Mbao cia gwaka na ucini wa makara nicio itũmi nene cia utemi wa mĩtĩ na njĩra nene bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa mbura, wongerereku wa ũrugarĩ na gũthũka kwa rĩera. Nĩguo kũgitĩra mĩtitũ, thirikari mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ yarũgamirie utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na ucini na wendia wa makara. Nĩguo kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ, thirikari nĩ ĩratwarithia na mbere tabarĩra cia uhandi wa mĩtĩ, no gĩkundi kĩmwe mwena wa kabete ya mũhuro kĩrĩa kĩoĩkaine ta Seedballs Kenya kĩna uhandi wa mĩtĩ na njĩra ya mwanya. Kũringana na mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Ted Kenyanjui, uhandi wa mĩtĩ wa kawaida ũkoragwo na ngarama nene na harĩ bata wa kũhũthĩra njĩra cia raithi na kũhanda mĩtĩ mĩingĩ kwa ihinda inini. Siku moja nilikuwa na contract ya kupanda miti hiyo njia kawaida huko Mololongo, na tulijimba shimo na jembe, kuleta miti, kufunika, kumwagilia maji, na niliona hapo kwa highway yenyewe kuna watu wameandikwa kazi kufieka, na hiyo kitu wanafieka ni aina hiyo miti mimi nalipia watu kupanda. Sasa nilianza kusema kama miti inamea kama weeds hapo barabarani, kwa nini nilime shimo, nijimbe shimo, ninunue seedling? Mbegũ cia mĩtĩ iria magũraga rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa mĩtĩ nĩguo KEFRI ikũmbagwo na mũtutu wa makara ũtukanĩtio na maĩ na gũthondeka tũmĩbira tũnini tũigana birigori. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga mahũthĩre njĩra ĩno? Sasa nilienda kwa KEFRI, watu ya forestry, nilinunua begu nilipeleka kwa shamba huko Isinya, tupa begu kila mahali. Sasa ilikuwa hiyo mwaka kiangazi iliija. Sasa kiangazi kukuja, nilirudi huko kuangalia begu zimakuliwa na panya, zimakuliwa na dege, zimakuliwa na sijui madudu. So hapo ndio hiyo idea ya Seedballs imetokea. Nĩguo gũteithĩrĩria uhandi wa mĩtĩ makĩria mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ riũa mũno, gĩkundi gĩkĩ kĩrutithanagia wĩra na mathukuru oro hamwe na andũ kĩũmbe. Njĩra ĩmwe ya ũhurunji wa mbegũ ici nĩ gũtũmĩra banda iria ihũthagĩrwo kũhĩta nyoni. Njĩra ĩngĩ nĩ ũtũmĩri wa ndege cia agendi, ngamĩra na ũtũmĩri wa moko kũhurunja mbegũ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mĩtĩ. Kũringana na Kenyanjui, njĩra ĩno nĩ hũthũ na ĩna ũhotani mũnene kũhanda mĩtĩ mĩingĩ hatarĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ. Mahali wanauza makaa, unajua kuna fumbi mingi mabaki, hiyo waste, na zamani wamekuwa wametupa tu kama takataka. Sasa sisi tunanunua hiyo fumbi ya makaa na tunatumia kufunga nje ya begu ya miti. Hiyo begu isikuliwe na panya ama dege mpaka mvua ikuje ianze kunyesha. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhurunjĩte mbegũ makĩria ma milioni 10 na o mũndũ no anyite itemi harĩ ũhandi ũyũ wa mĩtĩ na njĩra ya mwanya. Tabarĩra ĩno ya mwanya marutaga na nyina ũrĩa ũroria o mũndũ agĩe na wĩigĩrĩrĩku kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. So I hope ni watu ya jeshi tunagojea tuseme sasa hii vita ya kusaidia mazingira tuje tufanye pamoja tafadhali. Mĩtĩ nĩyo kĩhumo kĩa mbura na rĩera rĩagĩrĩru, na gwĩ bata o mũndũ harĩa arĩ ahande mũtĩ na gũthikũmakania nĩ njĩra ĩrĩkũ ũgũtũmĩra, bata nĩ mũtĩ ũmere. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.